Itora-ini ria kahawa sukari thiini wa kaunti ya Kiambu, kuria turacera muciini uyu wa mwanya uria uikaine ta Canopy of Hope. Ni mucii uria wamukagira na kurunga mbeu njithi aria matoretio ni uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Tugacemania na Maina na uria tiretwa riake, umwe wa aria mahonokete gikuo ciarera kumana na uhuthiri wa ndawa ici. Baba munyui wa thigara riu niwe wakindumaga ndathie nduka ni nguhithe imwe na ningi ndona giko kiria kagata kiangenagia. Maina agatariria ati kiria kiaromereire ni mwago atangihota gutariria na nyota waguo ukimwoha kaimana. To mundu akimenyerete no nginya ukaigue guita no mundu ni eheka wega keho mundu igweta wi mucuha-ini ugicuha kana gucuga cugio kawega itangihota nginya kwira mundu no ni kawega gokaga kukenyewe. Kwiragwo mucera na mukundu akundukaga take arata a Maina mari ahuthiri a ndawa na nio mamuguciririe kuhuthira ndawa ingi ta bangi, njohi, cocaine na heroin. No ndacokire ngiapgrade hanini torona ta ici cia mututu ta cocaine ni huthirite no ti ihinda iraihu ni ndi thukuru secondary gicokereri uka kurikirie na ici ingi cia mburugutu ta hypno na heroin ugatukania na bangi. Na hau niho thina wambiriirie na kwi Maina uyu wari murigo muritu eigireire na kibarua kinene kiari uria ekuma ukombo-ini wa ndawa ici kuona citire umithio o wothe ciamurehagira thutha wa gutiganiria githomo giake. Miaka-ini iria nginyite nginya thaa ici itangirakoragwo ngihuthira he kaundu karakorwo gakia ngaigua ni nguigua thoni ngirorana na mundu tukiaria kana ngienda undu koguo no nginya ugakorwo uhuthirite kindu igukuhe kahinya keho ga guhota kwiyumiriria mukiaraniria na mundu muroranite. Na tondu yahuma ndiri hando itombaga, Maina agitua matua gucaria uteithio na uguo niguo ekorire muciini uyu. Muthia-ini kana kiambiriria-ini kia mwaka uyu niguo harakinyite handu riu ngonaga riu maica makwa na nginya miaka iria ndinayo ri ndete miingi nderorania na arata aria twathomaga nao na ni harakinyite nginya handu riu nganyitwo ni indo ciitagwo ta hallucination ni kuonaga maundu hatari na kwaga nginya toro kuingirwo ni kiguoya gitari gia kawaida. Mini wa Nyeri ni murugamiriri wa mucii uyu na mutaramu wa maundu makonie ndawa cia kurebia na ni aratariria uria mamukagira aria mekinya mucii uyu makienda uteithio. Kweka nyamu twitaga orientation mundu ucio ri mukanjia riu program ya kumutara agacoka gakorwo ni aragirio ni andu aria angi maikite psychologist kurora maundu maria mangi thiini wake arathuburana namo tondu nikio tugaga ati kaingi mundu ari kwanjia kunywa njohi na kunywa ndawa cia kurebia mundu ucio ndakoragwo uria mundu ucio woe oyaga maisha mangi na koya behavior ingi. Mini agatutariria mathina maria maumanaga na uhuthiri wa ndawa ici. Yambaga ikaataki hakiri mundu ucio akahana taguruka igacoka igathukia ini igigathukia ini ikwethukitie hakiri. Ndawa ta njohi, bangi, heroin ni imwe cia iria ihuthikaga muno guku bururi-ini. Bururi-ini kiria kimbere muno ni njohi, bangi, muguka na mira na heroin irio kuo na ndawa ingi riu tondu kaingi akoo ni muguka ni uria gona tutawa tungi ndawa iria taingi ciheanagwo ni andu aria matari na hakiri njega kuri ndawa iria mahuthagira citagwo Valium, benzodiazepines icio ciothe cina mathukuru-ini. Na hihi muciari angemenya atia mwana wake ni arahuthira ndawa ici? Mwana ucio ri uria akoragwo ri ona ti mutheru no ni anjie gukorwo ari very smart ukaigua ena perfume strong muno kuri kaundu arahitha. Ungikorwo we close kwi mwana waku agicenjia ni ubatie gukorwo ukimenya. Ungi nake anake ingi ni mendete mibuto ino ya jeans ungithie rimwe ungikorwo ni urekwa kuri kindu arahuthira uthio bedroom yake riria atari kuo urutanie njini iyo gukora tubegu turi kuo mahuti ma njugu karanga na no njugu karanga itikiriagirwo mihuko. Gikoragwo kiri kiha kinene kuri andu a nyumba makiria riria umwe wao aigireire uhuthiri wa ndawa cia kurebia no ende ni kuri na mwihoko mangioya ikinya ria kuona ataramu a ndawa ici. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria kahawa sukari kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Muthoni wa Njoroge.